Ona gutuika abunge aingi ni matumite ndumiriri ciao cia macaka ya kuri family ya Moi o mundu na njira ciake abunge ni megutafania cikaro miaraho yo muthi niguo ndumiriri ciao cikorwo rekodi ni cia bunge ati ni matafanirie cikaro cia kuhe Daniel Toroitich Arap Moi gitio ihoya ria gutafania cikaro isi riri maruwa ini maandikitwo ni atongoria a aringi bunge ini ya bururi na ya senate Aden Duale na Kipchumba Murkomen maruwa maria mahitukitwo ni ma spika eri ya bunge Justin Muturi na Ken Lusaka abunge aya merigiriirwo kuhitukia riendekithia ria gucenjia mutaratara wa bunge niguo cikaro cia bunge cigacokereria wa kana handu ha wa keeri niguo magie na kanya ga gugathie mathiko ma Moi hindi ya cikaro cia miaraho yo muthi abunge ni merigiriirwo kuheana ndumiriri ciao cia macaka ya kuri Moi uria urakuire ena miaka 95 bunge oho ni irigiriirwo gukinyirio ndumiriri igie kwamurwo kwa maminista eri na andiki akaru ni president Uhuru Kenyatta hindi ya ndumiriri yake kuri bururi mweri muhituku meharĩrĩria ma guthika Moi ni mathiite na mbere kunyita thing'a mwena wa Kabarak na kwa mwena wa Nairobi kĩharĩ-inĩ kĩa Nyayo kũrĩa mahoya magatabanio mĩhang'o no irathiĩ na mbere handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo kĩa Makariũki.